Haya, hari ungi rĩu acio masadist anakuja. Sadist, wewe una understand what namaanisha? Yani ye huku kwake hakuwezi function kama hajaona maybe damu, maybe kiboko. Rĩu hari ungi muthie auke agukue, muthie chemist agutume ugure cindano, ugetheca uguo akwĩra ũhihinye. No uguo ta ũrĩa mũndũ athimagwo typhoid, ũrĩa ũrahihinya nĩguo mwĩrĩ wake ũroka ũgĩkaga atĩa, akũhihinya kabisa kadot kakinini ndio naye ana release. Una get? Sasa mimi kama unakataa, tondu arĩrĩ there's a time anajaribu hiyo kitu ikuje itoke, anashindwa. Sio mtu atakuchinja ndio one kiflow na nomenya mũndũ ndagĩkoragwo normal arealize gini akũragire. Nona hari ungi wa gĩboko ũcio etagwo Mohamed. Kiboko nĩ thao. Athiaga kũhũra. Ũrute nguo ciothe wohererwo mũtĩ-inĩ nyahunyo ta. Rĩu rĩrĩa ũreka ũũ rĩ, nĩguo gũkũ kũra function. Ũrĩa watoborire mũirĩtu na hata si ni kutoboa viboko 8 icio nĩ 8,000 na ume hau ũthiĩ thibitarĩ. Hari ungi wa kwandĩka, wandike notes, upewe kitabu. The more faster urandĩka nĩguo more papers urandĩka nĩguo mwĩrĩ wake ũreka ti, the more urandĩka nĩguo mwĩrĩ wake ũrathiĩ ũgĩkaga. Urandĩka ũguo masadist. Haya, nĩ harĩ mũthũngũ wakuire. Ũcio rĩu nake nĩ wa kĩorome. Nĩ ũka Club Dolce. Nĩ Club Dolce? Kũu na Uhuru nĩ okaga. Yes, I've ever met him there. Si unajua penye iko Dolce? Mimi nimeenda. Kũu sana sana ni mapilot, wa West Africa, ama Nigerians, ndio Cameroon ndio wanapenda huko. Nitapeana story. Rĩu mwĩrĩ kĩrĩa tugĩthiĩ na mwĩrĩtu, she was my friend, etagwo Jackie. Tugĩthiĩ na Jackie. Rĩu nĩ foreigners makendete andũ mena mĩĩrĩ mĩnene. Rĩu niĩ ndĩ na mwĩrĩ mũceke, so nĩ wa thũngũ. Rĩu tũkĩingĩra rĩ, tũgĩikara. Mũthũngũ ũngĩ agĩũka, Jackie akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nona mũthũngũ ũrĩa endete airĩtu aceke tawe, na we na mũirĩtu ũrĩa wĩ harĩa rĩ, inyuĩ no inyuĩ aceke, so ũgerie ũrĩa ũkũwai ndĩmũ rĩa mbere. No niĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndikoragwo na kompe, mimi mwili yangu huwezi compare, mimi nakuaga na kismat yangu. Rĩu tũkĩanjia kũmbica, nino thigara ciakwa na kawaini. Ti hĩndĩ ciothe ũranyua njohi cia gũkũrebia, no, mawaini kuna mahali unatake kawaini yenye itakulewa haraka. Rĩu tũkĩnyua hau ũguo rĩ, ori ndireciria gũthiĩ kũmwarĩria rĩ, nake agĩciria gũka agĩtũgeithia. Can I join you girls? Yes. Agĩgĩtũ join. Atũjoin rĩ, ithuĩ tũkĩnyua. Agĩcoka tukiuga tũthiĩ Mad House. Harĩa tũgĩre Mad House tũkĩingĩra, agĩtia irio. Mũndũ aumaga mũciĩ ahũnĩte wega. Agĩtia irio. Irio rĩ, nini arafeed. Haya, tukĩrĩa tukĩmwĩra twĩ sawa. Tukiuma hau tũgĩthiĩ Mad House. Twaingĩra rĩ, tukwamba kũingĩra restaurant rĩ, no, we are okay. Ona icio ingĩ nĩ cikĩnjĩte ona digestion. No. We're taking these hot drinks. Kina Sambuka, you have to eat well because this could affect you. You get me? Haya, tukiuma hau. Tukidance hanini. Ithuĩ rĩ, tweciria nĩkĩo ũrathiĩ rĩ, athire ahoda irio nĩ gũkua. Tukiuma akiuga tũgere Florida 2000. Twathiĩ Florida 2000 rĩ, tũgĩthiĩ. Ningĩ ithuĩ tũkĩingĩra disco, agĩtigwo rĩu ningĩ akĩoda irio, agĩkuania mairio. Tũgĩthiĩ, agĩtigĩra friend yakwa. Akĩmwĩra, just one, we are going with your friend, next time we will meet. Fine. Agĩkuania mairio. Na agĩtigĩra Jackie $100 maya. Ithuĩ tũgĩthiĩ no Karen. Tũgĩthiĩ nginya Karen. Twathiĩ nginya gwake rĩ, nona dining ũguo hana, hena gĩtĩ kĩ hau rĩu kĩ round. Gĩtĩ ũraiguo. Akĩingĩra kitchen. Agĩthondekania mairio, agĩthondekania. Niĩ ngĩrĩte na ngahũna. Niĩ nĩ ndĩramenya. Agĩthondekania agĩũka na sinia maihũrĩte ũguo.
wajia kũhe irio nĩ gũkũ rĩ ngĩrugwo Jackie anjĩre mũndũ ũyũ nĩ mwega irio rĩu nĩ kũ-feedwo and you are naked nĩ kũhe irio ngĩkiuga o ũrĩa gũgagĩthiĩ tondũ ndĩ moko-inĩ make rĩu ndarĩire ngĩremwo nginya nĩ gũikara rĩu ndĩikara atĩa na no gũgũ-feed aragũ-feed rĩu nĩ nemirwo rĩu ngĩmera now my stomach will burst akĩnjĩra it will burst here agĩthiĩ na kũu thĩinĩ agĩũka na tũkĩrĩa twacamũka kanyamũ arakoroga you want your stomach to be comfortable yeah take this rĩu ũkĩrĩ kwene o ũrĩa ũgetĩkĩra o ũrĩa ũgakua nĩ ndĩrakĩmahe nĩguo ũrĩa ngũkua hana o ũrĩa ũkerwo nĩ ngĩkĩrwo kĩgotha kanyamũ karĩa ngĩgotha no ndekwĩra after 5 minutes ndaigua gũthiĩ kĩoro I want to go to the toilet come ihinya andũ arĩ ndathiĩ kũgũrũ ngĩgwa nĩ gĩkuma ndathiĩ come tũgĩthiĩ ngũcĩtie nginya bedroom come ngĩmera no I want to go no come face that side ndagĩkomete face that side ndoire kũgũrũ ũguo kĩothe gĩkiuma yes na nginya nĩ ararelease mwĩrĩ wothe akĩnjĩra remove all rĩu nginya ndĩragĩeka rĩu kwanza rĩu nginya nĩ smell nginya nĩ arascream piu yote nginya ngĩhũta akĩnjĩra do this go to the next bedroom you take a shower and everything you sleep there you feel hungry there's food there nĩ ndathire ndikũhinga mũrango wake piu so I don't know what next ngĩthiĩ harĩa no nĩ ndamaka na ndĩra Ngai njohere ndawa wĩ mwathani onokorwo nĩ ngũkua tu Ngai tu ũnjohere ũkorwo ũnjoheire nĩ ndakuaga na Ngai mũno Ngai tu ũnjohere onokorwo nĩ ngũkua tu njohera tondũ nĩ mehia makwa nĩ ndĩrehete gũkũ guothe ngĩthiĩ ndakĩhũta piu nĩ ngũthiĩ nĩ ngũrĩa no ngũingĩra nĩkĩ nyũmba ciao ciĩna counter reke nyue njohi rĩu ona ka bedroom karĩa ndaingĩraga bedroom ĩrĩa nderwo rĩ ndikũhinga piu nĩgetha ndĩmũigua yũka kũnjũraga tondũ ndiũĩ what next ndanyuire njohi ngĩnyua mĩzinga ngĩnyua nĩguo ndamonire nĩguo ngĩigua rĩu nĩ anjirie kũng'orota niĩ ndiramũigua agĩthamba ngĩigua nĩ anjirie kũng'orota akomire piu o ũguo akomire niĩ ndanyuire tondũ ndiũĩ what next ngĩnyua rĩu nginya ngĩkĩria no rĩu ndĩrĩ oranda ngĩikara haya rũcinĩ 5 nĩguo ndamũiguire nĩ okĩra alarm nĩ acetete ĩkĩrĩra agĩũkĩra hinya ngĩigua indo icio nĩ cioyo ciothe nĩ ciarutwo nĩ maspray maratathi maya ma takataka ngĩigua cirekĩrwo hau ũguo kĩngĩ akĩingĩra shower agĩthamba like an hour tondũ arĩkagia 6 agĩthamba 1 hour kĩngĩ maspray kũu guothe nake agĩũka nginya mũtwe nĩ ndĩrahota kuoya nĩ ũrĩa nyuĩte tondũ ndiũĩ rĩu ndaugaga reke nyue ngwe itekwĩmenya ndĩmũrebi blackout tũgĩgĩikara okarĩ rĩu okire kũnegenia why you want to kill yourself ndaigua ũguo you want to kill yourself koguo ndarĩ na ũru you want to kill yourself rĩu ningĩ nĩ ngũkorogerwo ngemũra again ĩyo ningĩ nĩ ya gũcukithia njohi no nĩ gũthiĩ ngatahĩka na ĩgĩcukithia wega tondũ nĩ arekenda gũthiĩ makerĩ akĩnitwo kinya tao ũcio nake aheire 100,000 na akĩnengera 10k cia taxi na mũndũ wa taxi akĩrwo make sure nĩ ndakinya nginya nyũmba na anyite nĩ guoko atigĩrĩra ndaingĩra she's drunk na nĩ gũkua nginya macohi maingĩ ũcio ndamwethangire tondũ ũcio ndonire ti mũũru ũgacokera kaũndũ karĩa ĩni ũcio nĩ ngũmwethanga tũbeca tũkĩrĩtwo wega tukiuma hau ndanagĩface maingĩ masadist wengi na different na ona tiga athũngũ Africans even young people yes even women they are there come looking for
Yeah, somebody like me to tell me you look for a guy. Yes, watu kama kina Jimmy Kibaki, mtu anakuja, he needs a man and a woman. 2 guys. Oro uguthie nake, na uria uguthie nake. Wenda msenge, na yeye bado mwenye atamfanyia hivyo. There's so many big people. Kina Mutua. Wengi, wote nimekwambia ni hao watu 3 tu sijaiona huko. The rest, all of them. Onakorwo ni video ni haria airitu akura matangiuga. Ni nguvu tondu wauga ri thithi customer wanyu mwathukia. Aro njuri atiriri. Ugucoka umia ta street-ini. Street-ini ri, riu ni ndagiuka. Ni tondu ndiragithomithia ciana ciakwa. Ndathomithia ciana ciakwa. Riu uria riu ndoka riu ndarikia guthomithia ciana ri. Riu ni ndaherire na ngira Ngaisha ni that life I don't need it anymore. Ndikwenda life yo ringi. Nona. Ndikumienda ringi. Let me change my life. Na ngime change na ngituika mundu mwega. Na ngiuma street-ini. Pio completely. Tondu cukuru niyo yatumaga na mathina ma ciana rejection. Toni ta mundu withagwo Mirugi Kariuki. Mirugi Kariuki alikopa na over 5 million zangu. Tondu mami ni pressure ni mami mbeca. Ni cirendekana. Na tondu urona, tondu ciana ndirathomithia, mami ndiramutumira mbeca. Ndathi kuriha cukuru ngero toya ciana ciaku na ndikumoya ndikunengerwo. Kana we mwana ucio mutware kwa mwarimu agaikarage kwa mwarimu. Tondu wa mutumira mbeca cia cukuru. Mwana ucio ekunengerwo ringi ta 1,500 oria njikaga ndi cukuru. Aturi athia ahoyaga mara kuria nene mara ki na bado kuriona basari mara niki nona ici ndio kuria mbeca atwaraga. Aturaga mathafari ma shopping ni ndireka. Aturaga mathafari ni guthi Naivasha mweri mugima 1 month. Ati kwa Jane Kiharadi ni kiarenda to he andu ndiganirwo ndi munini ri ni ona maita maingi ndi primary ndiathomaga makorogo mari atumia 3 umwe ari na to triplets na wa macharia kari na Irima Ngoro early 80s na riu ni maturaga kwa Moi methaga ni per week per term no akoraga ona ndiguthoma mweri umwe tugutura njira ya Kabarak. Riri akuwa rutha wira-ini mweri ucio wothe tugutura Kabarak athiaga mathia kuhoya Moi mbeca maturaga kwa Moi na niguo hau no handigaga. Atumia uyu wa triplets ri thaici ri umwe ni lawyer uyu ungi ni uyu ungi ni ndagitari ungithikana ni advocate kindu ta kiu au triplets. Nyina macharia ri mahirwo mbeca mari othe 3. Nyina macharia mwana agithondekithio ni Moi ari na Irima Ngoro agitwara kirugamirirwo na kira kindu na agiakirwo nginya ura wa triplets. Nake gura broti na agiaka na agikara wega. Uyu mamiri ciake ciathire ku tondu tikuria wega mukauga ati ni mwarire wega nona tikwihumba wega uge ati ni ehumbire wega mbeca ciake atwaraga ku tondu ni mbeca nyingi mahirwo nona riu we kaundu kau ga gwetha nginya anene ri up to now we are talking ena miaka 100 na nginya thaici mami mbeca ciake ni cia mathafari aragia githungu. She's an English woman. Ona tushosho toka tuga shosho America ona ungithio area muci ule shosho anaongeaga kizungu anajulikana. Nginya ona thaici niki giki agiraga aturaga mathafari kwa ndwaya amethaga tondu ndanajia kwari kamundu getagwo Kimosop kecinire getaga Moi mama. If you have that ka clue getagwo Kimosop agari mundu etagwo Kariuki Chotara endarwa Naivasha aturaga yani mbeca cia mami ni uguo ndari ciana athomithitie ciana atigire kuria aria mathomithirio ni ma brother na ma sister a muthuri wake nona
guku no mundu mathomithitie mbeca ciake nginya cia mushwara atwarako he my brother wakuire akiguthwo ni ngari na akirihwo nona no urigwo ti guikara aikarite wega urona haria ikaraga na haria akomaga no tare migunda iria naona indo iria nacio enda gutura etwite muthini atura kwa nene ahoyaga nona niri mbeca ciakwa ciothe itirira mutumia uyu he murata wakwa njiraga Marian tiga wacha hizo tabia to ni gwitu gutire mundu itateithitie hata nani gutire mundu itateithitie wote gutire mundu itateithitie no ki rejection kiria mami ni okire akirehe bado nona o time yo ndina mbeca time ndina Ivashari my sister umukurori ayoka agisota alikuwa anachezaga ma games hizi za ma frauding mara hizi cia mbeca feki mara amedagia riera na ki aya agioka agisota piu kusota kabisa akarudi chini kabisa kuru ni ariaga tofiri akeja mugunda na nderema icio nicio aratherukia na kimtu alikuwa na do akasota ni ri na ndimenye mwana gitu akijira atiriri ui tuthione ma Jerry tuna nugwa hanire ningiuga ninguthi kuona je niguthi kuona Jerry ngioka ndokete na mbeca ira mami ni ona dreka to ndira guthi kuona Jerry hehe Jerry uruku ekite atia akurerete kana ageka atia na niguo ni nginya lunch ya cukuru nginya transport Jerry rimwe ni andehagira ngaheo ticket ire yarutagwo kwa jeshi yarihagwo 30 shillings per term tondũ akoragwo 90 per year ugakuagwo ni bathi cia jeshi nona tukibishana ningimenya ndikubishana muno nake atigire ndahica ngari ya Nairobi ndathi Nairobi no ndakinya kindu ngicuka ngithi kona sis no ni akunjira atiriri no menya wona washuka uthiku no menya no age gukinya kuri orathi na ni mani ndashukira na githigio na my sister no kuria ndathiaga ndiakinyire na ngari yo ni accident no ni David ndomirire tiri mundu ungi womirire ngari wone witch ndakoma uganga ama nini riu we ciana ciakwa citiakeneneha ni ndauma street ni ciana ciakwa ni cianeneha mambire magifundithio kwasa mwanake wakwa agioka weka class 8 agimarare ni ndatumire mbeca ndiari kuo ndari Ethiopia gituma mbeca gitumira my sister no kisanga ndekite ni mbeca ndeiyete ngora nona ngiura ngithi Ethiopia but ndari na a friend Ethiopian riu ngacenjia na beno yakwa njenjagia ya tutu ngoragwo nayo ya tutu ngakorwo na namba ĩngĩ riu ndiendaga mami amenye namba ĩyo riu tura communicate na Monica tondu mami ona ingithi gwetha kumuicire mami no anengerane mami ni akunengerana aya aigwite ni mbeca njita nuga ndatumira tondu gwitu mbeca tungi mungioya tutari tu twa maana just tu pesa tunini lakini ziwasumbue yule mtu ataenda aseme ni pesa na rige na besha na rige na besha tuigikara ni ndanengera na besha mwanake wakwa agimarere ndatumire shari grade 37 gitumira my sister wake na wakwa ni arika rimwe mathi magimare nwanyita ni ndio kuria besha cia twarirwo mwana wakwa agimarare hidio ni ndiguku riu ni ndacoka na ndi rwai kwi mucii ndendaga kuhika no ndarealize mucucu wari wa majini mwana wakwa ri Kimani wakwa ri ni ndoka ri my uncle ri agithondekera gathabari agituthondekera thabari mwiritu wake athii Lebanon ni ndathiaga Dubai riu ngioka guthi kugira documents mucii mami nakerekana documents ciakwa pio riu ndi hau ri ndoka kugira documents na ni marariria na mama aramwira ri ngioria riu bituko iria mwanake uyu ekaga ngiuga atiriri ona ni ndiriraga ni cia kimbeca ndarutire cia Kimani agimare ndaiguire manjurania na my brother mbeca iriku ati mbeca iriku ngimoria ati mwanjuria atia no ndoka kihwaini nigetha anengere marua mwako na njoke Nairobi o hwaini ucio makijuria mbeca iriku ngimoria mwanjuria atia mbeca iriku watumire ngimoria mwanjuria ati na mbeca ni ndatumire cia Kimani
ũgĩtũmĩra ũ? Ngĩmera tareke ngĩoya thimũ ngĩndari thaa icio ngĩhũrĩra my sister ũyũ nũmĩrĩire Monica, ngĩhũra thimũ Monica akĩoya ngĩkĩra loud speaker ngĩmũria Monica ni aje, uko aje? Akijera ni poa. Ngĩmũria uko wapi? Akijua kwani we uko wapi? Ngĩmwambia niko home kwa madhe. Akijera na sikuje na huku. Ngĩmwambia kitambo nikuje na huku nataka kuuliza aje, kwani pesa nilipokutumia za Kimani Atairi, kwani pesa zilienda wapi? No kũhoria ahoririe thimũ. Agĩtinia na akĩmĩhoria. Ngĩmũria wathiĩ atĩa? Mami akĩnjĩra koguo tacoka Nairobi rũciũ nĩratũmĩrwo nĩgũtũmĩrwo indo. Ngĩra Wainaina koguo niĩ ndiratiga indo. He photocopy si passport na nini unachukuaga na nini na ũrĩa wĩ above you na kĩndũ 40 years. Wainaina ndeithia na photocopy ya gĩbandĩ gĩaku na kĩ. Wainaina akĩnjĩra reke ngũgĩrĩre mũciĩ. Wainaina arũmĩrĩrwo nĩ mami akĩrwo we thiĩ na ndũkamũnengere. Ndikĩũĩ ũrĩa akĩrirwo. Niĩ ngĩeterera ndamũhũrĩra thimũ nĩ ahoririe thimũ. Ngĩnengera mami 500 ngĩmwĩra atĩrĩrĩ Wainaina oka mũnengere eke atĩa andutithirie photocopy rũciũ rũcinĩ akanjikĩria Molo Line by the 2 ngoya indo icio. Rũciũ nĩngũciona ndigũciona ndiagĩthire thabarĩ. No Kimani nĩ agimara njikarangĩte no menye mami amũtũmire oke anyonie njaga yake menye nĩ aruire my son na nĩguo ekire to nake anga nĩ agũrirwo hakiri na mabundithirio ndirĩ nyina ndimateithagia na kĩ. My sister, she is a witness. Niĩ mbeca kwa ndathiĩ ngĩka nginya shopping ya 20,000 merire tathirĩte 20 na indo 20,000 cia nĩ indo cigana atĩa nginya indo ciabuthagĩra kũ nginya cigĩkwanjia kũ expire kũ. Rĩu Kimani agĩgĩtũmwo agĩũka. Kimani oka mũciĩ ũcio rĩu andaikaraga wa Majini. Rĩu niĩ ndakĩte kanyũmba harĩa gate-inĩ ngagwĩkĩra ka safari bed. Ciana ciakwa moka magakoma hau na niĩ ngũrara nja ngĩgucia bangi ngĩma protect nĩ Majini maya. Kaba ngũre mĩraa. Yes, jinaogopa. Ngũrara hau ngĩgucia bangi piu kabisa, hata nitanunua stone mzima na nitalala nikifungia hapo nikivuta tu alale. Haya ngĩhũrwo nĩ a friend ngĩthiĩ out na ngĩũka. Ndoka Kimani wakwa okĩrire ngĩnjĩra nĩigua nĩ atũmwo itaũĩ. Mam nĩ aje agĩũka kwĩnogora nĩ aje arutire njaga yake ndoka kũnyita. Ndamakire ndendaga kũmũraga kũmũtemanga kũmũnina. Ngĩmũria Kimu mbona umefanya hivyo? Si shosho aliniambia nikuje ujue ndio ujue nimetairi. Ati ngĩmũra sahihi ebu pack vitu utoke uende. Tondũ ona handũ ha we ũcio ndatemangire ũyũ wa gũkũ. Ũyũ gũkũ rũndĩ ũyũ ũrahikio. Kimani ngĩmũra ũpack indo ciaku thaa ici no thiĩ tondũ gwakĩrĩ ndoka rĩu kĩhwainĩ. Upack vitu zako uende. Ngĩthiĩ ndamũkinya hau Kangundo Road. Ngĩra dereva umfikishe unapo stage ya Nyamakima umuonyeshe ni wapi na uende home. Ndoĩ Nairobi yarĩ first time yake gũka. Niĩ na nĩngũtema aizo ndarĩ ndĩmũ separate ngingo na mwĩrĩ rĩu ndamũtemire. Arĩ na lips 4 kũndũ nginya magego ndaũtwarire grinder-inĩ kũndũ nginya magego matinĩkire mothe. No nani 6 ikigũtha ndarĩ Naikuru. Ũyũ nginya nĩngũmũrambia dadako US ni mabati ilipepetwa ukiwa umepewa skudi na punda. Ũrĩa ndamwĩra nĩguo egwĩka na mbeca cigĩtũmwo na ngĩmũtwara Mama Lucy na agĩtũmwo kũndũ atũmirwo kuma 6 ya rũcinĩ nginya 1 ya hwainĩ. Haya nani 6 mũthenya ũyũ ũngĩ 6 ya rũcinĩ mama magĩũkĩra ndarĩ hau. Bahati njega ngĩkora my brother ũrĩa ũrehaga mahuti ma mbũri kũu ũguo. Ngĩmwĩra Ngai Wainaina ona ndeka wega mũno nĩ gũkorerera. Ngĩmwĩra toka wĩigue rũgano rwĩ haha.
ngĩingĩra nyũmba ngĩũria mami no ũndũmĩre mwana wakwa oke anyonie njaga yake nĩgetha njĩtĩkie nĩ mũruu. Niĩ kaĩ ndĩ mũgũrũki? Ngĩĩta Kĩmani, ngĩthiĩ gwa Kĩmani ngĩgũtha itĩke mũrango ũcio ũkĩhingũka, ona ndikũmwĩta nĩ itĩke ndahĩtũkire narĩo. Ngĩũka kiume Bukuja hapa, uliniambia shosho alikuambia aje? Mami akimwambia ati Kimu ati mimi nikatuma, amre shosho yeye usitama kidogo, shosho si wewe ndio uliniambia nende nikamwonyeshe ndiajue nimetairi. Wainina itoto muhonoku ndaririe ati si shosho ndiye alinituma nie Waina nĩ kuma umire. Ngĩmũria mami ithĩ ti kũrũga Wainina tarũgama hau wĩigue ati ndĩronire atĩ ena thĩna ndĩrakiuga agĩũke na kũu ũmũrore. Niĩ ndĩmũrore mama wao hau ningĩ mathire na Kĩmani wa Monica agĩte thĩna nĩkĩ? Mami akiaga otherwise ndũkanakinyange gwakwa niĩ na akiuma na agĩthiĩ. Mũirĩtu wakwa ndagĩikara nĩagĩa na boyfriend. Mũirĩtu nĩoka nini ndarĩ wa mbere kũreherwo boyfriend na introduce boyfriend arenda kũmũhikia. Introduce Swale ona aumĩte kũmũtũnga Garissa tondũ nĩ KDF arĩ Somalia. Tũgĩcemania Isili na ngĩmaka haya na ngĩmera badala ya kutravel usiku endeni mchukue hoteli na ninda introduce. Magĩcoka magĩthiĩ mũciĩ. Mami nĩegũcoka aka introduce. Rĩu nĩguokire mami nginya nĩegwĩtia rũracio rwa mwana wakwa niĩ kũndũ itoĩ. Nĩetia Swale nginya rũracio niĩ nĩ last born nginya we mwenyewe timũrĩkĩrie. Nĩ mũirĩtu wa gatandatũ tukoma demu wa sita na vijana wa sita. Ndiye msichana wa sita. Tisha. Rĩu arehagĩrwo atigĩtie 3 days Swale ume Somalia oke amũrehere. Aibire akira mtume unajua Swale akikuja nauliza atafika lini ndiye anaenda kupelekea shosho yangu mahali. Ati shosho yako mahali na Rasherio. Kiaje? Kwani hivi mamako si unaniambia mamako yuko mamako ako uhai na kwa nini shosho yako Rasherio mamako anajua? Ati hajui. Kiaje? Shosho yako atarashiria aje mamako hajui? Mtumia shakimwira atiriri hivi kama unataka kuzaa watoto viwete ama wewe ukue kiwete ebu ikue hivyo. Haya. Akimwira ebu uliza landlord makiuria muthuri ni muthuri mukuru. Akimwira wenda guciara ciana cionje kana we woje nĩguo kaĩ shosho anyu hana atia kena kĩonu arenda gũkũragira ciana kana nĩkĩ? Aibi akimenya haya na hati atheke ahuri ajikirie ngiri coka kijira mama ukuje na usishukie friria ushukie kiondo. Kishukira kiondo the following day tonda kiona ni emergency. Kishukira kiondo ndathiĩ gĩikara rĩu mwana wakwa nĩguo aheire karũgano. Ngai ngĩmaka ana kijira ndigathi mũciĩ. Hĩndĩ nĩ arũgamia nginya mũrũme nĩamwĩra Swale kwanza hata ukikuja wewe pitia Mombasa kwanza na nini. Agĩthiĩ gwĩ shosho andiga gwake ndĩra mami amenye. Agĩthiĩ gwĩ shosho akimwĩra atĩrĩrĩ shosho Swale amepatwa na mashida kwanza kuna kakitu kamehappen kwao hata kuja kwanza amehairisha hakuna shida. Aibi akijira ndigathi gwake. Niĩ nĩngũikara. Mũthenya ũmwe ngĩcembia atarĩ kuo okwa mami. Ngĩthiĩ hĩndĩ ndinĩte thikũ 3 okwa mami. Gĩthiĩ akĩnyona kwanza nyona agĩthitia thura. Ngĩmũria nĩkĩ ũrathitia thura? Nĩ ndirĩ na ũru. Ngĩmũria gũkũ kĩhana atĩa? Niĩ ngĩtũire gũkũ atĩ ũtũire gũkũ kũ? Ngĩmũria kwa Aibi. Ũkagira ki? Kwa Aibi nĩkĩ ũreka? Ngĩmũria nĩkĩ? Kari mwana waku kana ni mwana wakwa? Ndakuria nĩkĩ ũragira kwa Aibi? Ngĩmũria nĩkĩ ũrenda kũrĩa rũracio ũgetia rũracio rwa mwana na ndikamenye
Ũreciria ndũkũmenyekana. Mami amakire tondũ aingĩrire nyũmba akĩoya banga. Gũtema nini kũra ndorire. Ũrendaga mami ũrĩa Gatheca Cibũnũi ekire ciana ciake nĩguo ũrenda kũnoha mwana wakwa? Cibũnũi nĩ step brother ya mũthuri wake. Akĩrumana niĩ ngĩthiĩ ngĩmũtiga. Rĩu mwana agĩcoka agĩcocwo. Rĩu handũ ha mwana anjigue niĩ nĩ kũrumwo irumi cianjia hau. He mwana wakwa ndĩna nginya message ingĩkuonia haha. Ona ĩyo nĩ ya juzi njũkĩte nginya kwa apostle. Mwana anuma, twahũrithanio na ciana. Kimani nginya anjia kũnjĩra mimi hata siwezi kuzaa. Shushu aniambiaga nisikuzae. Irumi ciana cikanuma irumi nginya ciranema gũtafuna gũtanuka theu thaa ici. Ũrĩa marerwo nĩ cũwe. Ni ndagĩũka rĩu rejection ĩrĩa yanjũka rĩu ndirakĩmenya rĩu nginya nĩ rejection but na ici maisha poa. Nĩ ndona twana twa gũikara natuo tũtũ twa airĩtu aya marathiĩ Saudia. Nona nĩ ndĩrarĩa kamũcara kega. Ndarĩaga 50,000 a month. Twana tũgũikara natuo. Nake nĩ ndaikara smart. Kidogo nĩ ndona wĩra Sudan. Nina rafiki yangu alikuwa anafanya na UN contract yake ikaishia huko. Kuishia huko we ajirie wĩra wa hoteli kũu. Rĩu Magire nĩ kũrwara arwarire agĩcoka Kenya. Akĩnjĩra kũrĩa kwĩna kambuni fulani na my cousin nĩho ĩtagwo Ndirango. Thikũ ũrĩa kwĩna NGO yũkĩte hena makambuni maroka kwenja kĩrĩa ya madhahabu huko enda no huwezi kosa job. Ningĩgĩthiĩ nĩ nda succeed maũndũ mothe ndeka ndekora nini ũcio nginya Sudan Kapweta. Ndakinya Kapweta rĩ ngĩthiĩ ũrĩa ndeciragia tondũ Magi kũrĩa nĩ akĩrĩ na hoteli na kĩrĩ ngĩkora nĩ different. Kule waganga uchawi inaweza kwa mpaka soko. Rĩu mũirĩtu ũrĩa nderĩtwo thiĩ ndĩmũkora nĩwe ũkũnikaribisha rĩ Nancy rĩ. Rĩu Nancy ngĩthiĩ ngĩkora ndeto ingĩ tofauti. Rĩu gũtimenyekanaga Magi nĩ gwĩchanganisha kana nĩ kũrogwo. Atĩ kũndũ agwaga agatuĩka nyoka. Nginya thaa ici onuka gũkũ Kenya. Agwaga agatuĩka nyoka. Na Magi atigire agũrĩte ngari 5. Gũkũ agũrĩte indo nyingĩ mũno. Kũrĩa atigire ngari 2. Agĩũka na 3. Na citihutagio nginya nyũmba yake kwa momorirwo guothe. Mafriji ndarĩthiĩ hingũre hoteli ĩyo yake. Ngĩthiĩ Nancy makĩnjikaria thĩ makĩhe ũhoro. Makĩnjĩra tigana na indo icio tondũ ngĩmenya nona nginya citihutagio. Nginya ngari ciake nĩ ciona nginya spare ndihutagio o ũrĩa cirugana ti thũku hakana. Tigana nacio we anjia mũtũrĩre mweru ngĩetherwo wĩra na ngĩruta wiki 2 ngĩanjia gũcina tũnyama twakwa. Kwa nachoma 50 kg every day. Na ngĩethana na andũ arĩa matakish na ngĩmona vita nilifanya o rĩrĩa ndĩrenda kuona wĩra ũingĩraga ta cleaner si ndio ndathire ngĩthomithia ni ndethomithire marketing ngĩka tours and travel full Masai Mara ndĩmĩũĩ nĩ ndagũagĩra tu contract. Pullmans nimefanya nao Simba ũguo. Kenya tours Abercrombie and Kenya ona Julie Ward akĩũragwo ndarĩ Masai Mara. Tũgĩthiĩ game drive rũcinĩ twakoire nyama ciake cinyaganĩte kũu. Yes, Julie Ward akĩmadwa tondũ ndarĩ na thũngũ a tent kwanza. Ndarĩ na Abercrombie and Kenya ANK. Julie Ward akĩũragwo ndarĩ kũu twakoire nyama ciake cithana citiahutirio nake nginya nĩ hiti. Rĩu ndaigĩra ndĩ cleaner wanjĩkia kũ-produce kapepa kamwe. Kamoja. Nilikuwa nimepata kazi ya cleaning. So rĩu ndĩtuga haro yagĩũka nĩ ndauma. Rĩu ndauma kũrĩa 2025 nĩguo rĩu majaribu majuka. Kuja 2024 December. Sijui ni reject okay. Hiyo pasta najua. Ni stories sijui na uganga na kurushiwa ni watu tu wa home na nini. Not yajirie na kũgũrũ gũkũ. Ithe ndiakĩrwaire kũgũrũ ngĩkĩrwo cuma. Ona nĩno nĩronekana. Cuma ĩyo mũico wayo nĩ haha. Tondũ ndagĩkĩrĩtwo ndokĩonete accident ndĩ mũnini. Ndagĩkĩrĩtwo ndaihu
ndaihanie nayo tondũ makĩonaga ndĩ wa kũraiha. Rĩu harĩa mwĩrĩ wakwa wakinyire kũraiha rĩ, ĩgĩtigwo ĩcomokete rĩu haha na distance igana atĩa na sikuwa na shida nayo kabisa, mimi nimekuwa tu sawa. Nitiĩ nĩ ngoma wa ngwĩthire kana gwathire atĩa, tondũ ona nginya ũmũthĩ ũyũ ndingĩkwĩra ndagũire atĩa. Ngĩgwa ĩgĩtuba ĩgĩikũrũka. Yaikũrũka rĩ, hĩndĩ akĩanjia ma stress. Niĩ rĩ ngũthiĩ na mĩtĩ, ndirĩ na mbeca. Mbeca nĩ cianjirie gũthira, ũguo nĩ ngũrĩhĩra nginya ciana ciakwa nĩ kũmateithia cia thibitarĩ. Ngĩhoya pastor wakwa mũrũ wa nyina nĩ agũthirwo nĩ stroke, rĩu nĩ arĩ mĩtĩ ĩno ya kũhora ngĩmĩraihia. Ngĩikara nayo. Nĩ ndaikara nayo rĩ, ngĩkĩona maũndũ nĩ mazindire, ĩno ngũkĩrutwo atĩa. Kuna jamaa tulikuwa tunaishi naye na tulikuwa tumeamua kuoana. Ndĩ Sudan he mbeca ndamũtũmĩire ngirigana rĩmwe rĩa 50. Apostle nona nyũngũ ici, mimi nakundia hizi nyũngũ, nicio ngũkwĩraga ici. Molding. This is my work. Ngĩmũtũmĩra material. Ngĩmũtũmĩra material. Mbeca cia material. Agũre materials icio. Ndoka rĩ, he wĩra ndarĩ naguo, ndaheagwo nĩ mũthuri, ndamũthondekeire pillars cia gate na compound. Migori, ena mũciĩ Migori. Rĩu ndarĩthiĩ ndĩmũthondekere, na niĩ ndĩgũrĩire tools ciakwa rĩ, nĩ ngũhota kũrĩhia wega tondũ ndathondeka nginya ka Mount Kenya compound-inĩ yake. Na Mount Kenya ndikũrĩhia less than 200k. Koguo nĩ ndarĩ na wĩra wa almost 600k. Ũyũ rĩ, mbeca ici rĩ, handũ ha athiĩ agũrĩre rĩ, athire akĩhingũra kĩrĩa, agĩthondeka gate kwao. Nĩ ndauma kũrĩa Sudan rĩ, ndirĩ kĩndũ, gũtirĩ kĩndũ. Rĩu ndoka rĩ, ngĩona ũyũ no njũragire. Tũgĩcira, gwĩtuĩka mbeca ciake cia NSSF cia kuma, nĩ akanengerwo onokorwo nĩ 100,000 kwanza. Tũgĩcira ũguo. Niĩ rĩ, ndiragĩthiĩ na mĩtĩ haha tiguo ndagwa, ndirathiĩ na mĩtĩ nyũmba. Tũgĩetereire citigĩtio kũnene, tũtigĩetereire mbeca ciume nĩgetha tũthiĩ x-ray. Ndikĩrĩ na movements nyingĩ, to nyũmba nginya nĩ self, yani na ici smart, na no wangorire gwakwa, mimi na vitu zake, na ici smart niko kwangu. Jamaa wakwa kwarĩ mathiko mathiao kwao, tuge mbeca nĩ ciumire. Agĩthiĩ, na nĩ andiga ndĩ mũrwaru, ndingĩhota gũthiĩ kũrũgama na mĩtĩ kitchen nduge, onokorwo ndĩ na kuka, ndingĩhota, gũtirĩ ũndũ ndĩrahota. Tondũ nginya ĩna ruo biũ. Tondũ haha rĩ, ĩnyitĩte nyama. Niĩ ngĩikara. Niĩ rĩ, oka rĩ, ngĩmwĩra athiĩ rĩ, kwao rĩ, after 5 days rĩ, ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩigua mteja, ngĩhũrĩra mwarĩ wa nyina. Tũkĩarangia tũkĩaria, ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, eko ng'ania Kioma, eko Kioma, yuko hapa ng'ania Kioma, unaitwa, augire wachana na huyo. Naigua, ngĩiguaga thimũ-inĩ no gũtinia ndatinirie. Mwarĩ wa nyina akĩhũra, ngĩmwĩra hapana, nimesikia vile ngĩtinia. It was the 5th day, rũhwainĩ agĩũka. Atakinyĩte rĩ, akĩhũrĩra thimũ. Agĩthiĩ rĩ, atigire agũra kamũtu kilo 1, na mimi ni mtu wa shopping kwa nyumba. Mi hajaninunulia kitu, si mimi ndiye alikuwa amekuwa akitegemea, sasa pesa yake imetoka. Bangi, kila kitu. Mimi nimevuta bangi, sifichi kabisa. Haya, agĩtũmana. Na ndiamĩgucirie nĩ kwenda. Haya, akĩhũrĩra thimũ. Atiga kamũtu kilo 1, mũcere nuthu, cukari nuthu, maguta kuota ma kũruga. Nĩ athiĩ. O harĩa acitigire noho acikorire. Rĩu irio ndiratũmanĩrwo kuma kwa pastor wakwa. No ũranengera na irio, ngareherwo. Ngarĩa, tondũ ndihota nginya gũthiĩ kũrũgama harĩa kũruga. Niĩ tũgĩikara. Agĩũka akĩhũrĩra thimũ, ndikũmĩoya, akĩhũra rĩngĩ, ndikũmĩoya, akĩhũra ngĩoya. Akĩnjũria nĩ nini hakuna, ngĩtinia.
nĩguo okire. Oka nyumba rĩ, hey, mbona nakupigia simu na hutaki kusema uongei sijui nini nini. Ndikũmũtumũka ni nini hakuna huku, akĩingĩra kitchen. Athiĩ kitchen rĩ, agĩkora indo iria o harĩa acitigia hizi vitu pale ngĩmafanya hivi. Rĩu niĩ rĩ nĩ suspectĩte mbeca icio rĩ no ngacirokire. Ngĩra mwana wakwa atĩrĩrĩ, hebu nitumie picha ya watoto kwa simu ya Kioma, tondũ ndirĩ na smartphone, kwa simu ya Kioma. Mwana wakwa akĩndũmĩra mbica ho, andũmĩra rĩ, rĩu oka rĩ, harĩa ndamũtumũkire ngĩmũria atĩrĩrĩ, kuna picha Ivy alikutumia? Hebu leta niziangalie. Akĩnengera, anengera rĩ, niĩ ndiathire mbica-inĩ, ndaingĩrire message-inĩ. Nĩguo ndathire ngĩkora mbeca nĩ ciaumire mũthenya ũcio, na akaunti atigĩtie 5,000 ya Equity. Nĩngũrora nginya balance tondũ ngĩrĩ na details ciake ciothe. Niĩ ona ndiacitire ngĩmũria, ulikuwa unaona mimi ni fala sana, yani pesa ilitoka na umebakisha tu 5,000. Sijui hazikutoka zote. Ndĩrakĩona ũrĩa wothe arutĩte na ũrĩa wothe na spend ciothe ũrĩa aspendĩte, message gũtirĩ ona ĩmwe arutĩte, nginya iria cia mbere cia kũreceive nginya ũrĩa wothe arutĩte. Kiuga nĩ sawa. Rĩu niĩ ndamũbangĩire kũmũraga. Ngĩthama bedroom ĩyo, ngĩthiĩ kitchen, ndarĩ na kitchen nene, itanda iria kũrĩa ndakomagĩria ciana ndarĩ na ndeka. Rĩu ngĩthama ngĩthiĩ kũu, rĩu ndĩna nyundo harĩa, nĩngũmwĩkĩra nginya mũcere thikũ cigana ũna. Analala lakini haimshiki sana juu ni mtu wa mabangi, no kuna siku alilala, nikaenda nikaichukua na ngĩũka ngĩtua ndĩrathiĩ kĩoro, ngĩũka ngĩmũhutia, ngiuga ĩno nĩ ĩkomire biũ. Ngĩthiĩ ngĩoya nyundo, ngĩũka rĩ ngĩrenda kũmũgũtha kũmũigĩrĩra mũtwe rĩ, ĩkĩgwa thĩ, ĩkĩnegena. Ngĩmĩtindĩka rungu, agĩũkĩra, ngĩmĩtindĩka rungu, nini imeanguka. Ngĩmwĩra ni bangi nimekuja kuangalia, ngĩgũithia ashtray, ngĩoya bangi na ngĩcokoroka na kũu. Mũthenya ũyũ ũngĩ same, ngĩgeria thamĩre cikĩrega. Rĩrĩa rĩu ndamũpatire wega ndĩrenda kũmũgũtha, niĩ nĩ mũgambo ndaiguire, ndũtige kũraga. Hakuna, nikasonga, ngĩthiĩ ngĩtiga. Rĩu the following day ndaumire na nguo ĩrĩa ndarĩ nayo mwĩrĩ, ngĩona rĩu tondũ ũyũ rĩu piũ rĩu kwarema nĩ thumu ngũthiĩ kũgũra, na rĩu ngũgũra chemicals. Rĩu ngũgũra chemicals, nĩ ona kabathi mocarĩ tito ndakuĩte wa Jack mochari ya Nakuru. Nitaenda kwambia Tito anipe chemical, ati uneko postmortem hakuna kitu itaonekana. Hiyo ni kitu najua. Nĩngũthiĩ na nĩngwetha dawa na nĩngũmũnina. Nĩngehera ngĩthiĩ gwa cousin yakwa, ngaenda nĩngatura ndaumire na nguo rĩu na ndatigana na mĩtĩ, no rĩu nĩ ndĩralimba piũ. Kiuma hau ngĩthiĩ ngĩikara kwa my cousin, ngiona rĩu tabia za my cousin sipendi hizo tabia mimi, hatupelekani. Nikatoka hapo nikaenda Kĩondo kwa rafiki yangu. Ndathiĩ rĩ, hii kũgũrũ rĩu nĩ kwanjirie kũrehe thĩna biũ. Ngĩthiĩ kwa mũrata wakwa, ngĩikara Kĩondo, ngĩona reke nyumagare thiĩ ngethe wĩra, onokorwo nĩ Narok, onokorwo nĩ wa kĩrabu, hote gwetha mbeca cia gũthiĩ kũrutwo Shumeno, tondũ ndirĩ na handũ ndĩra expect mbeca, na ndigũcoka nyumba ndĩna indo ingĩendia. Hakiri ona citiranjĩra no thiĩ nyendie indo iria ciothe. Hĩndĩ ona ndĩvumĩte ũguo, no nĩ ndathiĩ nginya thibitarĩ, tũbeca tũrĩa ngũtigĩtie tũnini, nĩ nda withdraw account-inĩ Western Union, nĩ ndathiĩ ndahũrwo mbica ndeka atĩa, ndagĩtarĩ anjĩra atĩrĩrĩ, okorwo tondũ no nginya ndĩhe cai, etha 25 ngwethere private hospital, tondũ ĩno yaku nĩ ĩrĩa ya tene ya Hook rĩ, na Hook cititũraga, nĩ ngũmenyera ũrĩa ngwetha Hook, ngũrute tafuta 25,000. 25 icio ũraruta kũ? Ngĩnyita njĩra, ndona thĩna, ndathiĩ ũguo ndoka maĩ mahiũ, ndetha athũngũ arĩa ndoĩ, kũria wĩra, ndambire ngĩrũgama Naivasha, kũu ngĩaga ngĩkora nĩ mathire Belins Hotel, ngĩkorwo na ũrĩa mũtumia wa Baba Mark, mũtumia nĩ akuire, Baba Mark nĩ ahũrirwo nĩ stroke. Ngiuma hau ngĩthiĩ Fisherman's Camp, akina Tommy,
Bicigo ngĩrũra kũu guothe ngĩkora kũu nĩ gwacenjirie ngiuma hau ngĩũka Mai Mahiũ kũu ngĩkora nĩ Sodom na Gomora kũu ngĩona ndikũrũgamĩrĩra nĩ maica marĩa ndakora kũu. Kama kũhana atĩa? Sodom na Gomora. Nabu ndirĩ mũndũ njũĩ rĩu ndĩna rejection live gũtirĩ mũndũ ũrenda kũnyona. Nĩ ndakora mũirĩtu mũrata wakwa ndamũĩ Mai Mahiũ. Ndoka rĩ yes nĩ twaria thaa icio na nĩ twaria wega nĩ twathiĩ ndakoma ndamũhe mathĩna makwa nĩ twathiĩ gwake mũthenya ũmwe. Mũthenya wa mbere nĩ twakoma. Mũthenya ũngĩ kwaca anjũrĩire andigĩire kĩrabu rejection. Andiganirie kĩrabu no nĩ ekũnjĩra mũhiki ũyũ nĩ mwega nĩ ndĩmũkĩndaga njũrĩ na ndangĩgũtigania koguo ũngĩũka ũnjage rĩ ũgoka kũ? Ũgoka haha. Rĩu niĩ bado ndiramenya nĩkĩ rejection kĩmwe gĩ strong mũno ndĩnakĩo. Nĩ ndoka mũthenya ũmwe rĩu ndĩrorũra ngĩetha wĩra magĩkũrĩa ndathiĩ wĩra kwaca ndĩrarora ta nyamũ na nĩko smart size ndianjĩtie kũhĩnja rĩu ũguo njigana ndĩ mũthaka ndĩkĩ o kũrĩa ndathiĩ o handũ gũtirĩ nginya mũndũ ũrenda we toka hapa. Ngĩrigwo rĩu tiguo ngũka rĩu ngathiĩ kwĩ mũirĩtu ũcio ndaiguaga nĩ mwega ngoka akangeithia Mathĩ sasa poa sana rafiki yako wa siku mingi sijamwona. Ngĩmwĩra huyo pengine tondũ rĩrĩa ndonire nĩ kũnilenga niĩ ndigũtinda ngĩthiĩ gwake ndirĩ gwa gũkoma ndirĩ gwa gũtinda ndĩna tũkuo twĩrĩ kabagi-inĩ rĩu niĩ ndĩrorũra irabu-inĩ tondũ gũtirĩ kũndũ ũthiĩ hoteri wĩikare rĩu kũrĩa ũngĩikara no irabu-inĩ. Irabu-inĩ rĩ rĩu kũu no gĩkĩnyuire njohi no kĩrĩire mĩraa na andũ icio ciothe ndũrakĩona nginya mũndũ wa kũgũrĩra. Nĩguo kamũhiki kau kanjũria Mathĩ huyo alienda kwanza kidogo home no nĩ kũu mũciĩ kwao nĩ kũu ako kwa boyfriend yake tũgĩikara. Akĩnjũria utakula miraa leo? Ngĩmwĩra mũgũka haya ngĩona anga nĩ mũirĩtu mwega ũrĩa ndĩrerirwo. Haya akĩnjũria atĩ no umekula kwanza? Nyuma mimi sijakula. Akĩruta kĩ? Akĩruta 300. Akijira enda ukule 200 na hii 100 ukuje nayo na nini? Ukuje na mũgũka. Ngĩoka na mũgũka na akĩngũrĩra tools. Ndakinya kĩrabu-inĩ rĩ akĩhe bagiti ya thigara na kacoi gaka getagwo county ng'ima akĩnjigĩra hau. Nĩngĩkĩenderea kũnyua. He jamaa wa gwitũ acio makamũraga maguta hau. Agoka akĩnjũria ũmũthĩ wĩ sawa? Ngĩmwĩra nĩ ng'ani ũreka atĩa? Akĩnjĩra mwana witũ ũmũthĩ waamua ũtuĩke mũtumia ũrĩa ndwamenya nĩ mũthuri. What? Atĩ wamaanisha atĩa? Akĩnjĩra ũyũ endaga atumia nĩ mũtumia tawe. Mũtumia ta niĩ? Ngĩmwĩra ona nĩ tume gũkũ tũthiĩ. Tũgĩthiĩ mũciĩ na by thaa 2 yakinya rĩ we nĩ ainũkaga nĩ mũndũ wĩna family. Akĩndiga na akĩndigĩra 100. Rĩu gũtirĩ handũ hangĩ ingĩcoka gũikara no njokire kũrĩa Club City. Ngĩcoka mũirĩtu akĩnjĩra kwani nĩ wapi ũrĩenda. Hĩndĩ ĩyo rĩ maikarĩte airĩtu erĩ nĩ 6 erĩ harĩa mararĩa mĩraa megũka na kĩrĩa kĩndũ no kairĩtu karĩa mena kũrĩ karandora ũru tondũ ndĩragũrĩrwo tuge nĩ girlfriend yoyo rĩu karandora ũru no niĩ ndirame no rĩu mũcina nĩ anjanũri na njũrĩ nĩona nĩ kũlenga ndĩrarenga. It was on a Sunday. Niĩ rĩ gwakinya kĩndũ mathaa 9 rĩ ngiuga reke thiĩ ngagucia bagi yakwa harĩa nja ngĩkua njohi ciakwa niĩ nditigaga ngĩkua njohi ciakwa na thigara mũgũka ciakwa ngĩthiĩ ngĩgucia bagi ciakwa ndamatiga. Rĩu andũ nĩ manjirie gũkomera metha arĩa marakoma na angĩ nĩ manjia gũthiĩ. Mũirĩtu wakwa rĩ ngĩthiĩ ngĩgucia thigara ngĩcoka thĩinĩ. Ndacoka thĩinĩ rĩ nĩguo ndamakorire matikĩanjirie vituko mehumbĩrĩte macuka maya ma Maathai nĩ manjirie vituko erĩ. Rĩu ngĩkora magĩbanganĩte erĩ na nĩ vituko icio maragĩka. Niĩ nĩ ndamakire kũmaka kũrĩa ndamakire njohi rĩrĩa ndarĩ nao ndagũthithire rũthingo na handũ ha matige rĩ they didn't even change
mendereirwo na vituko ciao cia lesbianism live kwa kĩrabu-inĩ. Rĩu niĩ rĩ nĩ kũmaka ndamakire, ndaumire ngĩrĩraga ngĩũria Ngai, rĩu ici rĩ Ngai gũkũ Ngai ndutaĩ, tondũ gũkũ rĩ nĩ Sodom na Gomora. Niĩ ngiuma ngĩrĩraga, ngiuga reke thiĩ club tamasha, tondũ kũu andũ nĩ makecaga ĩ, rũcinĩ rĩ niĩ ndĩhe shughuli. Ngiuma ngĩthiĩ tamasha, ndathiĩ tamasha rĩ ndathire thiĩte bata, ngĩthiĩ ngĩingĩra ladies. Ndaingĩra ladies rĩ ndakorire rĩu arũme kwa arũme doing that job. Ngĩrwo atĩrĩrĩ toka hapa, kwani huoni ni shughuli inaendelea? Ĩno menya ndaumire hinya njugĩte mbu nginya kũrĩ athuri arĩa marũgamagia kĩrĩa, marũgamagia marori hau ũguo, makĩrigwo nĩkĩ gwathiĩ na mbere, makĩnjũria nĩkĩ. Ngĩmera ĩhĩ gũkũ nĩguo kũhanaga atĩa, ngĩmera ũrĩa ndona. Manjĩra ĩyo ni kawaida ya huku, hiyo tulizoea. Hiyo tulizoea. Nĩ ndarĩrĩire Ngai mũno mũno, na kwaroka gũkĩa rĩ niĩ ngĩhe shughuli ngĩthiĩ Naroko, he mũtumia ndoĩ Naroko wa gwitũ, na nĩ ngũmũhũrĩra thimũ kana no nyone wĩra. Akanjĩra kwa coka ndahingũrire kĩrabu kĩnene mũno gũkũ ndũngĩaga wĩra. Ĩ nĩ ũcio kuku nginya Naroko. Ahũrĩire thimũ 6:30 ndĩ nduka moja, tondũ na ndiũĩ hetagwo nduka moja, ndoirwo Nyamĩra ndĩ nduka moja. Ahũrĩra thimũ akĩnjũria ũkinyĩte ha, ngĩmwĩra ĩhĩ niĩ rĩ, ngĩũria ũrĩa twarĩ nake, hapa panaitwa aje, akĩnjĩra panaitwa duka moja. Ngĩmwĩra niko duka moja, akĩnjĩra hujabakisha mbali sana we kuja. Ndakinyaga Naroko town 6:30 ya hwainĩ. Ndakinya 6:30 ya hwainĩ rĩ ĩtingĩcuka ngĩkĩra bagi ng'ong'o njoe gathimũ, rĩu nĩ ndakinya. Ndahũra thimũ nĩ mteja, ngĩciria nĩ network, ngĩhũra rĩngĩ nĩ mteja, ngĩciria nĩ network, ngĩhoria ngĩakia. Ndahoria ndakia rĩ ngĩigua bado ca niĩ ndaugĩte nĩ kĩrabu ahingũrĩte ĩti 6:30. Rĩu ndorũrire tũrabu tuothe hau ũguo nginya thaa 3 cia ũtukũ, nginya gũtirĩ mũndũ ũramũmenya ona ndoĩkaine. Niĩ ngĩthiĩ he masoja makĩnjĩra atĩrĩrĩ, we mama unaona huku Narok, na nĩ time ĩrĩa rĩrĩ ithuĩ tugo he time Narok kũraganagwo hora ya rĩu time ĩyo masoja makĩnjĩra gũkũ thigari rĩ nĩ maranyitana mũno, na we wathaka nĩ ũkũnyi. Ngĩmera atĩrĩrĩ ndĩna rĩthiti ya bathi, ndĩna mĩrigo, niĩ rĩ nĩ ngũmera. Makĩnjĩra thigari cia gũkũ matiendaga kũmenya, no natwarwo igoti-inĩ nĩ 5,000. Ngĩkĩmera gĩkĩ ũguo kĩreke ingĩgũra mũgũka ndĩ na inyuĩ haha ona kaba ndĩmũtigĩre 100, ndĩ na inyuĩ haha rũcinĩ gũke thiĩ ngĩonaga. Makĩnjĩra pana haha matikwenda mũndũ. Ngĩmoria atĩrĩ nĩkũ ingĩona nyũmba ya raithi, hoteli lodging ya raithi. Rĩu maranjĩra thiĩ ũguo na hau ũguo nĩ ũkuona handũ hena vibanda, handũ harendio njohi mareta Rũrũngana. Ngĩũria Rũrũngana nĩ nini, ngĩũria nĩ njohi hana ta mbũthaka kana mũratina. Ngĩmenya hau nĩ ghetto. Ngĩmera kũu ndigũthiĩ. Ngĩra ũmwe atĩrĩrĩ tũtithiĩ ngũnengere 100 ũnyonie okorwo nĩ nyũmba cia 300. Akĩnjĩra o matingiuma hau, na nĩ Agĩkũyũ. Nyũmba iria cia hau hakuhĩ nao nĩ 600. Ngĩoya ngĩrĩha, ngĩtigwo na 200 maya merĩ. Ngĩingĩra nyũmba ndigũkoma, kũrara ngĩhũra thimũ ĩrĩ o voicemail. Ona ndũngĩona toro, na ndirĩte, ona ndũngĩona toro. Niĩ thinacara nĩ ndethambĩte na ngauma, tondũ irabu cihingũragwo thaa 10 Naroko. Ngĩanjia rĩu club to club, ndorũrire Narok town yothe nginya thaa 8 ngiuga reke nyumagare, gũtirĩ nginya mũndũ ũramũmenya.
ndarĩ arahingũra thimũ, gũtirĩ nginya mũndũ ũramũmenya. Ngiuga rĩu no ngiumire nja wa taũni harĩa ngũthi kũhoera lift, tondũ rĩu magana maya merĩ ona ndĩ mũhũtu reke mũndũ nĩegathagĩra no nyone kĩndũ gĩaku, no ngĩhũte mũno ndĩe. Niĩ ngĩthiĩ ngiuma nja wa taũni harĩa ndĩrathire nĩguo ndonire karabu, ngĩthiĩ ngĩkora mũtumia we mwega Mũgĩkũyũ, ũcio nĩwe wamũmenyire, akĩnjĩra ĩyo nĩ njangiri kwanza ĩkoragwo Ndũrĩrĩ. Ngĩmũria ndarĩ na kĩrabu, akĩnjĩra ũcio nĩndamũmenya, ithuĩ twĩrĩ wa Burĩria, ũyũ nĩ njangiri ndũrũ mũno, ũcio ndangĩkwĩra ma, ũcio arakũhoreirie thimũ kusudi. Haya, akĩhiũha nginya twĩrwo nĩekũnjiguĩra tha, ngĩhiũha nginya ndanogete na mbagi na riũa rĩhana take, ngĩrĩa tũkĩhũna na ngĩkĩmũra, akĩnjĩra we gĩthiĩ thabarĩ njega. O rĩrĩ ndathiĩ bara ndakinya bara nĩguo ahingũrire thimũ. You are tempted calling me, you are tempted calling me. Nyingĩ cikĩigĩrwo no akĩhũra thimũ, Ngai Gathoni wĩkũ? Ngai aki pole pole. Akĩmũti niĩ rĩ ndĩrakomire nĩ ũrĩa ndĩrarĩ mũno we. Ndakoma ndĩrakomera thimũ ĩrehoria. Niĩ ngĩra na ngoro kuma ira 5:30 nginya thaa ici thaa 9 ũmotoro. Akĩnjũria wĩkũ? Ngĩmũra niĩ rĩ ona ndĩ bara ndahoya lift niĩ njoke ĩka ũguo haica ngari hau ũmĩre gũcukithĩrie Ndũrĩrĩ. Ngĩmenya nĩma ũrĩa ndanahĩtia, o ũrĩa mũtumia ũrĩa anjĩrire. Niĩ ũcio ngĩkĩoya, niĩ ndikĩũĩ nĩ mbeca cigana kũrĩhagio, kumbe kuma Narok nginya Ndũrĩrĩ nĩ igana. Niĩ ndeirwo 150 na bargain tondũ ndiũĩ distance. Niĩ ngĩrĩha 150, ndatigwo rĩu na 50 bob na kĩndũ 30 bob coins. Tũgĩũka ngĩcukithio Ndũrĩrĩ, akĩnjĩra wona wacuka tu ũguo ũhũrĩre thimũ. Tũgĩ hau stage ya Nairobi hena kĩrĩa gĩtagwo Oasis. Ngĩcuka ngĩmũhũrĩra thimũ. Niĩ ndonire mũndũ anyona nĩ aje poa. Tũkĩingĩra kĩrabu kĩretwo Oasis tũkĩingĩra. Akĩnjũria ũranyua gatũ? Ngĩmũra niĩ ndikũnyua, nĩ kwanza kũnyotarĩ nĩguo mbura yanjia rĩu ya kĩmera kĩa last year. Mweri wena. Ilikuwa ni mwezi wa 4. Nĩguo mbura yanjirie mũthenya ũcio. Ngĩmũra niĩ ona heho ĩrĩa ndĩraigua niĩ ngĩenda kĩndũ kĩhiũ. Ngĩtũmanĩrwo gacai na chapo ici na chapo 2. Ngĩanjia ngĩnyua. Haya, ngĩmũria atĩrĩrĩ, gĩkĩ nĩkĩo kĩrabu gĩaku? Agĩtheka, akĩnjĩra tũkĩra tũthiĩ na haha thutha. Tũgĩthiĩ na hau thutha. Tugĩ nĩ Narok kila kĩrabu kĩna lodging, kila kĩrabu kĩna lodging. Rĩu kũu kwĩna atumia akũrũ nĩkuo mendagia. Rĩu tũkĩingĩra, rĩu ũrĩa wĩna karumu ka mbere nĩ aigĩte nginya tarĩ ka wine and spirit no nĩ rumu. Aya angĩ rĩu nĩ macũcũ maikarĩte na tũmini mĩrango-inĩ. Niĩ haya tũkĩingĩra. Twaingĩra ngĩmũra niĩ no ndĩra kũgucia thigara kĩa thigara yakwa. Akĩnjĩra nĩtũingĩre nyũmba. Tũkĩingĩra, ndaiga mbagi ndathiĩ gũikara thĩ customer ũyũ akĩnjĩra amba ume. Ngiuma. Makĩrĩkania na customer. Ndacoka rĩngĩ ngĩthiĩ gũikara ũyũ ũngĩ. Niĩ ngĩingĩra ka wine and spirit hau ngĩtia tũtot ngĩanjia kũnyua. Ũcio nĩmegũikaranga. Ũcio akĩmũria Ngai nĩ gwathire ngĩũka wamacaria. Karĩ biacara irĩkũ ici? Atĩ ũcio nĩguo ndutaga. Ngĩmũra ũcio niĩ ũcio ndingĩkĩruta. Tondũ niĩ ndimenyerete cheap ta ũyũ. Nĩwona? Messengers oya. Niĩ ũcio ndigũkĩruta, ũcio ndingĩruta. Okorwo ndũgũkĩruta githĩ ndũnjĩrire nĩ kĩrabu ũkoragwo nakĩo? Basi utajipanga. Ngĩkĩmũra kaba ndĩbange reke niĩ njoke Naikuru. Nĩ ũgũthiĩ thaa ici? Ngĩmũria thaa ici onawe no ũhote gũthiĩ gũcoka thaa ici? Etire mũirĩtu ũngĩ wa Irimũ. Akĩmũnengera 500. Akĩmũra mũtware na harĩa Mĩrani nĩ ka lodging onako kena kĩrabu. Ngĩthiĩ ngĩrĩhĩrwo nyũmba 300 na ngĩnengerwo 200 ma kũrĩa. Rĩu ngĩkora kũu nocio agĩthiĩ.
ngĩthiĩ ngĩrĩa chafua ya 50 bob ndiatigwo haha rĩu na mbeca ya chafua ya 50 bob ngĩũka rĩu nĩ ngũikara bare rĩu nyanjie gũthoma kũu njũrie onokorwo nĩ wĩra wa kĩrabu rĩu ngĩikara hau kĩrabu-inĩ ngĩigua gũgĩbangwo rũciũ mwene kũu nĩ kijana alikuwa ametoka Dubai arabanga ũrĩa gũgũthiĩ kũhandwo gwake mũgũnda nĩ akomborete mũgũnda niĩ rĩ ngiuga ona ni hata mimi niwekwo in the mix ngĩkĩrwo in the mix na kwaroka gũkĩa tũgĩthiĩ ndiakĩrĩha nyũmba tũgĩthiĩ na tũkĩhanda na ngĩthũkũma 800 tondũ nginya thaa 7 marĩhaga 500 no nĩ twakĩrĩa tũkĩongererwo 300 no na ndathũkũma 800 no thĩna nĩ cuma na itu cuma rĩu kwanza hau nĩho ĩkũrũkĩire rĩu biũ haya niĩ tũgĩũka twoka rĩ ngĩongerera thikũ 2 600 cia rumu nĩgetha ngerie gwetha wĩra onokorwo nĩ wa hoteli o ũrĩa ngona ũtukũ ũcio nĩ ngũkoma nĩ gũthiĩ ngagũra nginya Lowback painkiller na Lowback nĩ ngũkoma no ndigũkũhota gũkoma nĩ ũndũ wa ruo yumire piũ yaingĩra haha nyama-inĩ ĩno yaingĩra yenja nyama rĩu yakwamĩra haha rĩu hau nginya gũkĩra rĩrĩa ndaikara thĩ ndingĩhota nginya gũkĩra ndingĩũkĩra ona gwĩka atĩa rĩu nĩ njikare na nginya gũkoma ndigũkoma rĩu njikare ũrĩrĩ-inĩ ũguo nginya rũcinĩ ndageria kuoya kũgũrũ kũinamĩra kuoya kũgũrũ njigĩrĩre harĩa nĩ thĩna ndaikarire ũguo nginya rũcinĩ no nĩ ngwĩyamĩrĩ ngĩthiĩ ndĩhumbĩre nyone kana nĩ kuma nĩ kuma niĩ o rĩmwe rĩ mũtumia ũyũ wa kĩrĩa rĩ agĩũka ngĩhingũra mũrango nĩ ngwĩringĩrĩria ngĩmwĩra njoya kũgũrũ kũu ata liwe liwalo akĩoya akĩnjigĩrĩra ũrĩrĩ ngĩikara ngĩkunĩkania wega ngĩmwĩra nipe mablanketi akĩhe mĩrĩngĩti ngĩhumbĩra ngĩgĩa ũrugarĩ ĩkĩanjia gũcoka yanjia gũcoka ndahũra thimũ rĩ yorĩa rĩ ngĩigua nĩ mteja ngiuga reke ndĩtware kuo ngĩringĩrĩria ngĩhoya tũmĩkwanjũ tũu twa mathainĩ tũingĩ ngĩhoya ngĩthonga nako ngĩthiĩ to ti hanene ndathiĩ rĩ ngĩkora ngĩrwo ũcio ona thire thaa icio ũcio alihama huyo anahamaga hivyo sasa vile ulikuja ukampata biashara yenye anafanya haezi tulia huku niĩ ngĩthiĩ ngĩcokoroka ndacokoroka rĩ ngĩikara mũthenya ũcio mũthenya ũyũ ũngĩ mbeca cigĩthira nĩ ndĩthiĩ kũndũ andũ acio nĩ manjũĩ matinjũĩ ngĩrwo nyume ngĩrekwo ngĩmere rũciũ nĩ ngũtũmĩrwo mbeca nĩ ngũnengerana ngĩrara mũthenya ũcio no na rĩu ĩyo ndarara yathire nĩ kũrutwo ndarutirwo mũthenya ũyũ ũngĩ ndarutwo na indo ciakwa cikĩoywo ciothe rĩu nĩ ciatahwo ũgũikara kũ rĩu hau no ndanjirie stress rĩu kũrara nja rĩu ndĩ ndurĩrĩ ndũrĩ mũndũ ũĩ ndũrarĩa ona kĩ rĩu gũthiĩ kĩrabu na rĩu kũgũrũ kũratura ndĩrathiĩ kĩrabu wera ona mũndũ nakũgũrĩre no Gĩkũyũ akũgũrĩre na irio gũtirĩ ndigũraga irio niĩ ngũraga njohi okorwo nĩ kũnyua njohi ca na kũrĩa rĩ nĩwarie nake na mũndũ nĩ akwaririe kiugo kĩmwe gĩa kerĩ ena bata nawe ndatara ruo rũrĩa ndĩnaruo rĩu ĩtuĩka rĩu niĩ ngomaga nja tondũ nginya base cia mũgũka ndwĩthiĩ gũikara ũtekũrĩa mũgũka ngĩikara ũguo ngathiĩ handũ ngakia mamenyore macuba maingĩ handũ ngakia ngota mwaki no kũhũta hũtĩte biũ thoko rĩ nĩ ĩtigaga yahingwo ndageria kũrũra nginya tũbanda-inĩ ũkore nginya waru njĩthĩ ngũgĩthiĩ gũcina gũtirĩ kĩndũ ndĩrona tondũ nĩ ndirikana nginya kwĩ hĩndĩ ndakorire indathi rĩgũithĩtio ngwĩciria nĩ kana na nĩ ga piece kanini ndakora ndarũgamire hau andũ mahĩtũke marĩkie kũhĩtũka njoe tondũ ndonaga rĩrĩ indathi nĩrĩo rĩgũtũma nginyie rũciũ na nĩ ka piece kanini mũndũ makĩhĩtia yoka we arĩa ũcuguri agĩthiĩ akĩrĩgũtha ngĩthonga na hau mbere na nĩ njĩra busy ngĩthonga nginya ndarũgamire almost 65 minutes ithana tondũ nĩ njĩra busy andũ mathire nĩgetha njoe indathi rĩrĩa tondũ nĩrĩo rĩkũnginyĩria rũciũ haya gwĩthamba nĩndĩrona kũndũ gwa gwĩthambĩra ruo rĩ
gũkũ ona nĩ ndiganĩirwo, ruo nĩ rwanyanjirie gũkũ, ruo rũrĩa itaramenya nĩ rwakĩ. Nĩ ngũthiĩ nginya thibitarĩ hau ha Kanjũ. Ruo rũrĩa ndĩnarwo rĩ, ngĩrwo atĩrĩrĩ, thiĩ ũgarorwo nĩ kwanza ndamba ndarorwo infection, ndirĩ na infection o yothe, no rĩrĩ nĩ ndĩ indo ciĩtagwo gallstones. Have you ever heard of them? Gallstones. Rĩu ĩroka tarĩ gallstones, rĩu nĩ ndĩreciria no gallstones. Nĩ ndagĩra tũbrufen kũrĩa gwa Kanjũ. Haya, ruo rũrũ cia nĩ rwazidi, ruo rwanyanjirie hau mweri wena, hiyo time mwezi wa 4. Ruo rwanyanjia non-stop ever. Ngĩũka ngĩthiĩ ngĩkorana na mũndũ ngĩaria nake, ngĩmũthaitha ngĩmwĩra ndeithia tu ũrĩa itu ingĩthiĩ thibitarĩ. Ũcio rĩ akĩndwara nginya thibitarĩ. Ndathiĩ ndatwarwo gũgĩtuĩka no thire ngarorwo higo kana nyũngũ kana kĩ, tondũ nginya magũrũ maimbire maigana atĩa. Magũrũ maimbire piũ nginya iratũrwo nĩ ndaruta, magũrũ maimbire piũ. Rĩu ngĩrwo nonga higo, thiĩ ũkarorwo higo, tondũ gũtirĩ kĩndũ ndĩaga no maĩ nyuaga. Maĩ tu, arabu nĩwamenya wanyua maĩ maingĩ rĩ nĩ kũrutithia kĩrĩa kidneys wĩra, rĩu ningĩ nacio cianjia kũrehe thĩna. Rĩu kũringana na ũrĩa rĩu ndakĩ-explainagĩrwo. Magũrũ maimbire. Gwĩthamba rĩ, ndĩrathiĩ ciĩtagwo nduroto, hizo madem zao. Ndĩrarogota tũcuba tũingĩ, ngekĩra ga shopping bag-inĩ, ngathi ngataha maĩ nduroto-inĩ icio, ngathi ngetha gathaka handũ. Ndũrĩ nginya thabuni, rĩu hau nĩho ngwĩthambĩra. Ndũrĩ nginya thabuni, ngathi ngetha gathaka. Rĩu ndĩrethugua ngĩitagĩrĩria tũmaĩ atĩa. Ũguo no ng'aragu ĩrĩa ndĩnayo nda nĩ yakũnjanire hano. Ruo ndoraga ndĩraga. Ruo ndona ona kĩndũ ndona rĩngĩ mũndũ ũrĩa ũkũngũrĩra njohi ĩrĩa ngũmanĩnji gũcokia, ndingĩhota kũgũra irio, nĩ ndawa kwanza. Ngathi ngagũra ndawa, nĩ ndakĩanjĩria ruo rwakwa hau. Haya, ndahũrĩra ciana ciakwa gũtirĩ, ndahũrĩra nginya mami, irumi ndahũrĩra nginya nginya gũtirĩ mũndũ ũranjoera thimũ. Even my cousin, even a friend. Na ndirenda kwendia gathimũ gaka, ona gatiarĩ gaka karĩa ũkangĩta gaka. At least communication, at least no njĩhĩrwo nĩ ndarĩa thĩna ndona piũ nĩ ngũkwĩra. Reke njoke na kĩrĩa maĩ mahiũ ngarore Njeri nyone kana no angombere mbeca njũke ndute indo ciakwa gũkũ lodging nĩ ũndũ wa gĩbandĩ mũno tũthiĩ nake Naikuru nĩ ngũthiĩ kwendia kĩndũ nyũmba ndĩmũnenge ndĩmũcokerie mbeca. Hĩndĩ ĩyo thirĩ nĩ ũkinyire wa 2,000, arĩa matikũruta indo tondũ nĩ marenda kũrĩa mũndũ, nĩ wakinya wa 2,500. Nĩ ngĩũka ndoka maĩ mahiũ Njeri nĩ ekuonekana, niĩ harĩa ndamuoneire niĩ Mĩriani ndingĩhota gũkũ accommodate. Anjĩrire tu live kĩma gĩkĩ ũguo ndũkĩngũrĩre tu irio tu na ũhe gathabuni handũ tu na ũhe nguo ingĩthamba njenjie. Wega ndarĩ na mũbuto wa black, t-shirt ona mũciĩ yarĩ ya maroon, ona ĩkoragwo yahĩire yothe kũbend nĩ riũa na gaburana ga-checked. Ngĩmũthaitha nginya nĩ kũnuma mũndũ nginya ndanateithia. Ndathiĩ handũ nginya ũrĩa mũcii wa mũciĩ ũrĩa wandeithagia ũrĩa ndahoyagĩrwo gũtirĩ ona gũtirĩ piũ. Nini ngũkua nĩ ng'aragu, ruo niĩ ndĩraga ũtukũ na mũthenya, kũrĩra piũ. Mũthenya ndĩ gĩthaka-inĩ ngũtinda gĩthaka-inĩ, at least ũtukũ nĩ ndĩrorũra kũu, nĩ ndĩrorũra. Ngathiĩ handũ ngakora harĩa mamĩrũ mekire atĩ mĩgũka, ngathi ngarogota nyone nĩgetha nyone ũrĩa ngũhota kũingĩra base-inĩ, ngarogota manyamũ macio ngetua nĩ mũgũka nĩgetha hote kũingĩra base-inĩ. Rĩu ngwanjia kũhoya mũno njuku yangu sijui nyeme hivyo. Nĩ ũndũ wa heho, tondũ nginya rĩu kwĩna ng'aragu nĩ ũndũ wa heho, ndũraga ndĩraga, cuma nĩ weno, nda nĩ weno. Cuma rĩu nĩ yaikũrũka rĩu piũ. Cuma rĩu nginya ndĩramĩihũra na gũkũ gwitũ. Rĩu nginya nĩ yanikosera nginya kũ-bleed. Hau yanikosera rĩu nginya kũ-bleed. Ndĩ nginya ona mbeca ingĩgũra pad hakuna.
ngĩrĩra Ngai mũno, ngĩcoka Narok, ngĩhoya lift ngĩcoka Narok, ngĩona lift ngĩcoka Narok. Ndacoka Narok rĩ, ngĩthiĩ ngĩrĩra Robo ũrĩa, wĩi he tu nguo onokorwo nĩ ĩmwe, he tu nguo onokorwo nĩ ĩmwe. Wapi ũcio kwa Sake nyingi ati hebu toka hapa, takataka kenu mama ni rugirira ma, toka hapa takataka hii. Niĩ ngĩthiĩ ndathire ngĩkora gĩkuo handũ, ngĩkĩoya ngĩthiĩ ngĩhũrĩra Nduroto, to rĩu gũkũ cuma nĩ nĩkoceire nginya kũ bleed, ndirĩ nginya pad, ndirĩ kĩndũ ingĩkĩra. Ndoire nguo ĩyo ngĩthiĩ ngĩmĩtarũranga to pieces, ĩyo nĩyo yandeithagia, gĩkuo kĩnene to pieces, ĩyo nĩyo ndekĩraga ĩkandeithia. Rĩu nginya gũthiĩ ndirahota, harĩa ndathiĩ ngamenya gũgĩkĩa rĩ, ngũkorwo ndĩ handũ hana gathaka-inĩ, na ndũithiĩ gũtherero kwĩna nduma mũno, to ndirahota gũthiĩ, to ndĩrathiĩ cuma ĩgĩũkĩte rĩu haha, rĩu ũrathiĩ ta mũndũ mũhĩu, like someone who has gonorrhea, ũrathiĩ ta mũndũ mũhĩu, nĩwona. Rĩu nĩ make sure, tondũ ndũramenya nginya kana kwĩna nyamũ bado to kwega Nduroto, nĩwona, kwĩna ũragani ũngĩ bado kũu ũtarĩ wa kawaida. Niĩ ngĩthiĩ, haya, Ngai nĩekũnjiguĩra tha, cuma tu ĩgoka tu ĩgacoka, no ti gũcoka, nĩauma mwena ũyũ nĩathiĩ na gũkũ ũguo, yathiĩ na gũkũ ũguo rĩ, ngĩthiĩ karabu-inĩ kangĩ ka mũtumia wĩtagwo Memo, ndathiĩ njikarĩte hau ũguo rĩ, rũcinĩ tene thaa 11 ngĩkorana na mũthuri ũretwo Kĩnangobu, tũkĩaria na Kĩnangobu ũyũ, twaria rĩ, akĩnjũria no ũcine makara, ngĩririkana gwitũ kwĩ mũtumia wacinaga makara na nĩatongire mũno, ngĩũria atumia nĩ mathiaga gũcina makara, akĩnjĩra ũriai atumia maihũrĩte kũu gwa gũcina makara, ngiuga ĩ nĩngũthiĩ kũndũ gwĩtagwo No Barbar, kũndũ kũnene mũno, tondũ kuma hau na nduthi rĩ, mũndũ ũmwe nĩ 700, rĩu twĩ nake nĩ 1400, nĩtũgũthiĩ, nĩ mũtitũ, nĩ between Kajiado na Narok, ũnyitanĩire na kũu. Nĩngwĩtĩkĩra, ndoria Ndero, na akĩnjĩra nĩtũgũthiĩ nguonie kũrĩa atumia marĩ, na nĩma nĩtũgũthiĩ, no rĩu harĩa twacukĩra center ya No Barbar rĩ, harĩa tũgũthiĩ magũrũ ngĩragwo nĩ haha twanjirie thabarĩ 6:30 ya hwainĩ, twakinyaga thaa 3 cia ũtukũ, na nĩ mũtitũ-inĩ, nĩ mũtitũ, nĩtwathiĩ na mũndũ ũrĩa nginya kũu, na nĩekũngeria kũrĩa kũrĩ na atumia, nĩma nĩndona kwĩna atumia mekumakĩte tũdaki, tũtagwo tũdaki, nyũmba twa maratathi, nĩtũgĩthiĩ. Haya, mũthenya ũngĩ kadaki gake karĩ kanini, mũthenya ũngĩ rĩ gũgĩtuĩka twake daki nene, tũgĩhaka daki nene, rĩu bado rĩu cuma rĩ, ũkĩmenye ĩrĩ o na ruo, no nĩndĩrejikaza ona ndirenda kuonania nĩgetha nyone mbeca. Mũthenya ũngĩ akĩnjĩra nĩtwake kanyũmba, oke tũkĩanjia gũthiĩ, rĩu nĩndĩratemithio ngũ, nĩgetha nyone ũrĩa makara macinagwo, rĩu ngatema, okorwo nĩ kĩmũtĩ rĩu wetema, niĩ nĩngũmunya gĩkĩ, ngĩtema, rĩu nĩwona gũthuka kũu, ndĩrathuka, rĩu cuma rĩu hau nĩho ruo, ũguo ndĩratema na gathanwa, cuma hau nĩho ĩranjĩra day 1, day 2, rĩu nĩtwerana nĩanjĩra atĩrĩrĩ, reke twambe tũcine onokorwo nĩ ngũnia 10, ũthiĩ ũgĩre nguo ciaku ũrutĩrwo nguo kũrĩa lodging. Rĩu gũgĩtema na bidi, rĩu na nĩndĩromĩrĩria ona kũgũrũ kwĩna ruo, nĩkũromĩrĩria, tũgĩtema, rĩu after thikũ 3 rĩ, nĩguo mũthuri ũyũ angarũrũkire, rĩu akĩanjia irumi ingĩ nĩ itarĩ ndaigua, na akĩanjia kuga atĩrĩrĩ, nĩwamenya mũndũ gũkũ okaga na mũhiki, amũnogia rĩ, ũgatemanga, ũgathika, ũgatiga akĩrĩo nĩ hiti, ũgacenjia gĩthaka. Arabu harĩa akĩte daki yake rĩ, andũ me kũnene kũnene.